Gũthikĩrĩria ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ twendete ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ, ngai ndakagĩkĩra twakĩheo nĩ nyene, tũkĩhote gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrung'a. Ndĩmwĩraga hĩndĩ ciothe Mwachamira nĩ mtumwa. Oro rĩngĩ ngari ndakĩrĩ na mane ya mũici, ngetwo ngetĩka Mwangi wa Mũirũrĩ, mũcera wa mbarĩ ya mwena. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrũthĩrĩrie mũhĩrĩga wa Agoi, nĩguo mũhĩrĩga wa Kenda. Agoi nao metagwo aithi ageni, na aithi ageni magĩtagwo aithi ageni tondũ nĩ andũ makĩendete rwĩmbo, nĩ andũ mendete gũkwea. Andũ megwĩtwo Agoi nĩ andũ meragwo nĩ makĩrĩ rũitho. Rũitho nĩ wĩiru, no akũiguĩre wĩiru, no ndegũkũiya kĩndũ. Ũrĩa egwĩka angĩona ng'ombe yaku nĩ ĩraruta iria rĩingĩ mũno, ũrĩa egwĩka ahota kuona ng'ombe ithatũ kana igĩrĩ ciake, oige nĩ enda ng'ombe yaku na arenda gũgũcenjanĩria na ng'ombe igĩrĩ ciake kana ithatũ. Rĩu nawe ũgagĩtĩkĩra tondũ ona nĩ nyingĩ. No ũrĩa arenda kuoya ng'ombe ĩyo yaku tondũ ĩrutaga rita 50 kana 50 na nĩ ĩciaraga mahatha, nĩ ng'ombe ĩciaraga mahatha o mahatha o mahatha. Kwoguo nĩ aramenya mwaka ũmwe ũgĩthira kana mĩaka ĩrĩ nĩ agũkorwo ena ng'ombe ta ithano. Aithi ageni nĩ makĩũĩkaine, nĩ makĩendete rwĩmbo mũno, na kaingĩ hĩndĩ magĩthiaga gũkĩrũthĩa nĩ magĩcemanagia na airĩtu kũrĩa nyũmba-inĩ iria makĩinagĩra, na kaingĩ nĩ marigagia gũkorwo me bashara, matihikanagia nĩ ũndũ wa ikeno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩ tũkarora mũhĩrĩga wa mũico wa Mũgĩkũyũ wa Kenda Mũihũru, nĩguo warigia kana na rĩtwa rĩngĩ etagwo Mũica Kamũyũ. Mwangi wa Mũirũrĩ, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda.